ndakuirie maita matatu na ria kana ndaumukanirie mami itu akuire ndimunyitite ngigeria kumwita ndaretika riu ni hana ta mundu wa ruma rurimi noguo niguo mami itu akuire pone sana wina kiroto gya kwigwatira nyumba cia gukomborithia ndugatangike ringi ni turakwenderia gorofa ya floor 5 haria barabara nene ya Thika Super Highway thutha wa Kenyatta University KU. Gorofa ĩno ina muigana wa unit 43 na ikarire mugunda wa fiti ya 70 by 30 na ndeto njega ni ati o mweri nyumba ĩno ĩingagiria makiria ma ciringi 350,000. Nyumba ĩno turamiendia ciringi milioni 37 tu. Niguo kwigwatira nyumba ĩno na uhoro makiria tuhurire thimu namba 0728 316 057 kana 0797 751 913. Wihike marigitinite nebo gaitana hoha. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Castro Media, mwiroreri wa Kishwa Muthoni TV na mwiroreri wa Koyo Flavor Media area CEO ayo ni Nyarari ya Muranga nimunyite ugendi goko studio cito cia Castro Media na nie ngohoyaga angikorwo urerorera video cito na ndurora subscribe gakoyo subscribe no hinyo notification bell nigetha tukiupload video ugakorwo wi wa mbere na kwirorera nie Geto Timo Castro na ta uria motto ito ikorago iri we engage, entertain and inspire. Muthenya wa muthi tumureheire rugano rwa ko inspire mundu wi hau, mundu uraigwa ta gukua ngoro, mundu ata like darona mbere arona ta kinyete muico niwe twarehera muthenya wa muthi tuko motivate kana tukwaririe kana tuko inspire nigetha ukorwo ukimenya ati muturire ni ukoragwo na mecenjeria kana muturire ni uthiaga uguo ugacenjia na nikio ndakorehera kairitu kia muthenya wa muthi no nyende kambe kamugeithie gatwire getagwo ate. Karibu sana guko gwa Castro Media. Ni thengio. No nyende ugeithie mwiroreri na umwire witagwo ate. We mwega mwiroreri witu ni njitagwo Rose K Njoroge no maritwa ma guciarwo ni Rose Njoki Njoroge na guciarwo njiarirwo itura-ini ria Kanyanjara Kikuyu kuri uguo mwena wa Kiambu but in the meantime tuikaraga kundu gwitagwo Mala. Wauga Rose ate ni Rose K. Rose K K arugamirira ki kana no kiria no kururia toria ndauga njitagwo Rose Njoki Njoroge riu K ni Kinjo. Ukaba ukame short form ugaje koko yake sawa. That is very very nice. Agadia ndete ritwa Njoki muno tondu ndiriendete riu ngicenjia ngiuga njikire Kinjo. Njoki ugitwo Njoki ri wetirwo mami wa baba kana wa mam? Nie ndwitwo mami wa daddy. Koguo we first born girl. Wow, that is very nice. Ukiona ni shosho yetirwo kiria so thendete ona shosho anjiraga ndetagwo Njoki etagwo Wanjiru no ni gucenjio acenjirio riu ni undu wa kuheo ritwa ringi riu ria gucokio agitwo Njoki ni undu ni gucokio aya koguo uria ni ndanyita hau andu aria matoy horo wa gucokia kana kurine mwana ni taringi ni ukoragwo na mwana agacoka taringi akahuruka ukona umu replace like waciara mwana ungiri ugacokia ritwa riu githetiwo uguo ni guguthiaga na mundu wi hau ataramenyaga kaundu kau riu ni wakimenya. Yes, haya Njoki Kinjo Kinjo wauga warererwo Kiambu? Ndereirwo Kiambu Kanyanjara Gikuyu tondu kuu nikuo ndaciarirwo na guthoma na kuo thomeirio kuu gathomera cukuru wa Kanyanjara Primary School kuma nursery to class 7 kuma nursery to class 6 term 1 gathomera mwena wa Nyeri kuri uguo na Rumoro na kuguo gathomera Bridge International Academy gathoma term 1 gacokio riu nyingi Kanyanjara. Niki gya gutuma tamu iyo wathie Nyeri? No maundu maria mokaga ma micio gakora aciari ni ma separate no matiagitiganire ihinda inene matiganire kahinda kanini
tugicoka riu tugicoka mucii na muciari mangitigana ciana citigokiaga guthoma tondu ati ni matigana muturire wa ciana no nginya uthie na mbere noguo ugicoka ningi Kiambu ngicoka Kiambu ka class 7 term 2 na 3 na ngirikiria 8 kuo na high school githoma cukuru kuu uguo Ndeia ni handu ndathiaga na maguru ti hanene gathomera Gatura secondary school gacoka gathomera kuu riu ndathomeire term 1 mwaka wa mbere na mwaka wa keri form 3 na form 4 tugiko ni twathama tuoka mwena wa Machakos Mala kuu ni kweru ndagithomeire na ngirikiria form 4 cukuru wetagwo ACK Mkengesia wi hari oguo Mala aya Mara ni Machakos mimi ungeniuliza ningesema ni Nairobi Nairobi irathirira ni Rwai bara yo ya Kagudoro ikoragwo ethiriire Kamuru Kamuru Kisdawe na ikaraga bara yo wow after high school ndiagire na kanyaga guthie college kana gwika course yo yothe tondu at that time ni twageragira ihinda iritu my dad was ill na nona niwe wari breadwinner so no nginya ingia saririo ringi kanigetha tuteithanie na mam juu mam ndoi kuruta mawira aigite gathoko na riu no nginya ingia dawa iria dadi ahuthagira ciari very expensive no nginya tungiateithaniri ithuothe riu ngiamba ngicaria wira niho ndonire wira handu hari na ni beauty shop na ni ga chemist na ngikiuga ngirute wira nigetha tuteithanie aya gucokie thutha hanini dad kurwara dada arwara ni murimu uriku ucio uratuma nginya riu akaremo nginya kuruta wira mugakorwo ni nyumura murethera family it was back in 2018 niguo dadi ajirie oguthinio ni mwiri oguo na atwarwo thibitari athimwo akaga murimu niguo gwakinyire riu atwarwo Mama Lucy niguo riu amenyekire na thina wa higo wa ngoro watuikaga ngoro yake ndi noru ni rauma mai riu mai mau makaihura githuri akaremwo nginya ni kuhuhia riu aturaga ahuthagira dawa cia kuruta mai mwiri okay arafu riu dawa icio akunyua hihi ni ma operate ngoro kana no dawa anyuaga kuringana na ndagitari uria wa muthondekaga wa Kenyatta ri atwikite ndakarutwo mai tondu nona riu ni faifu egwikirwo ithie imurute mai na gwatwikaga no irehe effects riu ahuthagirwo dawa cia kuruta mai na nikarire 2018 tondu niguo eheirwo mwaka ugithira na 2019 ndari cukuru riu ugakora nini ndirarihirwo school fees ni mam tondu hena ga sister gakwa kanini riu nako kau gatirarihirwo riu ni nyambe ndihirwo nigetha ndikagirio gwika kigerio gia KCSE na riu dadi ni agistruggle nguririkana hindi twathiete music festival 2019 yo riu day form 4 kwari mweri wa 6 hau uguo na ngiuma cukuru ri ndakinya tondu it was on Friday twathiete Machakos twakinya ri ngithie riu ndina ka excitement kari agaguthie kwira mam ithui ni twahota tugathie Makueni twathie proceed to the next level na ngikora thoko hari arutaga wira ni hahinge ngikora mutumia muratawe ari mu karejini ngimuria na kwani mama ko wapi akijira acai mamu wanyu ri gicagi riu ni ngiamba ngithi tukangirigo gicagi ni kiareka ngimuria mwana witu eku kijira ona mwana wanyu ri gicagi riu hindi ndiari na thimu nigetha hure thimu njurie no ndakinya niguo riu tondu riu ndambire ngihahuka ngigia nganja ngirigo andu ndiratigire mariega muciiri tondu ndatigite mami na dadi gwathie atia matwika nyingi ni mathie gicagi niguo mutumia ucio anjirire dadi wanyu ni areheirwo na ehirwo ri aratwarwo gicagi he ndagitari wake wakoragwo riu Kanyanjara riu ni kwa twaritwo na
ngimuria arafu kurathi ati aranjira ihitha ici riu ndiraigua me Kenyatta me raini riu mutumia ndarenda kunjira the real story uria kuri me Kenyatta ngimuria mwana witu eko tondu at that time kana gaitu kari kanini I think kari around 5 years hau uguo mwana witu eko akinjira mwana wanyu atigirwo gicagi aya angi mathie Kenyatta niguo riu ndakinyire nyumba nie ndi mu 7th day riu ngirigwo kana ngomba kuhariria Sabbath kana ngomba guikara uguo gwika atia niguo ndahoire thimu ya neighbor ngihurira mam ngimuria mam hana atakijira ithu tire na urutu iraini-ini twetereire tuthonde kuma mari raini-ini kuma kiroko nginya hwaini ndari arona ndagitari ndari aroywo ngimuria riu ni murona ta muguka kijira aca uria tukinyite ri ni ndirona ta tuguka ngikimwira ni sawa ngimuri mwana hakijira mwana tumutigire gwa cucu wanyu ni hwaini ucio ni ndagikomire and on Saturday kiroko mama akinyire kiroko kindu thaa 2 kuma Kenyatta mama oka ni ikarire giti-ini na akirira maithori tari ndona mama akirira ringi na akirira na ruo nake riu ariraga akihoyaga nkiraga Ngai wima ni ndaguthaitha ndugatutiganirie riu ni ndirarigwo niki ndirageria kuria mam ngamuria mam niki mam ndaranjokeria niguo riu acokire riu akihorera akithira dadi wanyu ri ni akomire thibitari na hari ari ri no tumuhoire tihega no dadi ni agithondekirwo wiki aikarire wiki 2 Kenyatta ugicoka riu gitwika ni kuheo rutha riu ni mwega riu hau uguo niho riu ni undu wa gikeno kiria dadi riu ni kuheo rutha ni egucoka ndaiguire ngeinirwo rwimbo nyinite rwi rwa mbere rwitagwo ni kuina nguina hau niho ruokeire tuhutirie tuigwe igwetare itha witu riu wikaine ni undu wa maundu maria neka ni atugeretio thina Zayuni ucio wikarire gete kelilie kuina ngoina ni ndi mugoce ucio wombire thina iguru akintikira kanwa rwimbo rweru ndi mugocithagia kuri ndorere hau niho ndandikire rwimbo ruu rwa mbere no ndari na ingi na thaicio bado uri cukuru ndiri o cukuru kiria tondu ndari form 4 na riu dadi ni agicokire akirihirwo bill akiuma agiuka no ikaikarare bado akehirwo tuko tukabidwo riu tuhurire brother ya dadi aumaga all the way from Kajiado nigwa kuria turi riu turi ageni riu amuhuragira thimu akauma Kajiado agoka akamugira makamutwara thibitari riu muturire wake wari guthi thibitari kuma guka kwihirwo guthie uguo guka uguo riu niguo gwakinyire riu ndarikia form 4 2019 tondu nigwa nini ndarihagirwo school fees riu no nginya ingia tungiateithanirie nigetha tuhote gukitira dadi dawa na tuhote ona ithuĩ riu kuona gia kuria na nigetha tuhote guthomithia kana gaka kanini riu ngithie wira ngiona wira hau within ngiandikwo wari wa beauty shop na ga chemist ndarihagwo ciringi 4,000 ngikiona ni wega thie ndute nigetha tuteithanie na o ndirio hau riu kwari 2020 kindu mweri wa 7 dadi riu ni ahanite te kurikava te kuhona na dagitari wake ni arite brother ya dadi akamwira brother yaku stage ya mwisho angirikava haha ri ni uguo mutigetikira rutwo mai dadi acoka kliniki ya mwisho riu acoka kliniki ya mwisho Kenyatta hindi o kwari na curfew ni hindi no ya corona na kwari na road blocks niguo riu aumire agithie riu gugitwika gutire mundu kumutwara tondu ahetwo marua make wika magukira agitwara riu twa expectaga arathie acoke riu niguo dadi athire kliniki akirwo ukoma muthi tukurore ukainuka rucio na riu muthenya ucio akirara the following day rucini ri mamu akimuhurira thimu akimwira niona ndi sawa ndire na uru in fact ona dadi amakagira mam tondu atigite mama giturwo ni kiongo mama ina thina wa pressure
riu aturagwo ni kiongo riu dadi nginya ni anjiraga urore mamu wanyu wega na riu kiroko kiu mami makoretwo maria na dadi akimwira ni ona ndi mwega na ndawa ira ndiraheirwo mai ni marauma all of a sudden akimwira atiriri ndagika 5 tuko twari na ndagitari ni maingira maikaikarite ri dadi akihurira mama akima gwatuika reke ngarutwo mai ni nguka twike atia twarie athie kurutwo mai do what happened tondu thutha ucio dadi itu ndokirire ringi na thutha wa ndagika icio 5 iria dadi augite brother ya dadi niwe wahurirwo thimu Kajiado akirwo uka uroreke brother yaku riu brother ya dadi akihurira mama akimwira ni ndiye ni atia gwathi na mbere tondu nie ni ndetwo thibitari riu ni haria ndari wira-ini ri nyona ndiaritie na dadi no ni kuigua kiundu utaramenya kirauma-ku mamu akihurira thimu akinjira atiriri Njoki ta ndeithia na namba ya Bishop riu kanitha kuria ndathomaga mwena wa Limuru kinjira ndeithia na namba ya Bishop ndimuhurire ngimuri mamu niki giathi na mbere kinjira we ndumira namba no ndathikiriria mamu ri ti kawaida yake ngimuri mamu dadi ahana ati kinjira we ndumira namba yake ya Bishop niguo riu ndamutumeire ngigeri kuhurira nyingi dadi thimu missed call ya mbere ya keri dadi ndaroya na ndahurira brother ya dadi akanjira twi Kajiado ni guthie turathie hwaini ucio riu niguo riu twagireheirwo report tukirwo dadi wanyu riu ri ndariho athire kurutwo mai na ndanakiuma room-ini ria gutwaritwo ya I think ni operation room riu ndanauma riu niguo twakiheirwo report tukirwo dadi wanyu ndariho na tugigitikira haya ni ukujirite atiriri aheagwo ndawa cia kuruta mai riu haha athiaga operation wiko operation riu kiatio kana no ndawa aheagwo athiaga kuheo ni ndaiguaga athire ati kurutwo riu mai ati maria me itoi kani githuri kanida tondu gutwikaga ni 5 aharukirio riu 5 yo niyo yahutirie kamukiha ka ngoro na hau niho riu atwikanire tondu na nguo ciake cioka ri nguo ciake ciari njigu ni kumi aiguire ruo rimwe nginya nona riu nita gwithugumira ni ruo ruria igua pole sana thank you haya mukihitukira riu kahinda kau karitu dadi ni ahuruka muturire ukuhana atia riu after dadi kuhuruka dadi ahuruka riu maundu riu magicenjia biu tondu nona riu turakimenyerete guikara na dadi witu makiria niyo ratucaragiria tiga riu ni hau arwara aikara mucii na tondu twamuthikire mweri I think wari mweri wa 7 2020 rwimbo ruria ndaiguite ndaina ri tondu dadi ni endete muno gukaigua ngiina ni hari kiama ndathiaga na ngiko ni hindi ndahererwo hindi yo ya macakaya hau uguo niguo ndathire ngirecord rwimbo ruu rwakwa rwa mbere na muturire ukihana riu ta wacenjia tondu hena part imwe yanyu itariho even though ni ndakiri na ka excitement karia ga kuina rwimbo ni rwa mukirio na muturire ogigithie na mbere riu tugigitwika mama kwenderea wira na thoko haria rutaga thoko na ni riu ngithie mwena wa Kajiado kuria brother ya dadi karaga nigetha riu tugiteithanie biu nigetha nginya kana gathome nona kana riu ke moko-ini maitu gathome no mam ni athinagio ni mwiri kurio ni mutwe pressure uguo na ni ndathire ngiruta wira Kajiado ngiruta I think ndaikarire almost mwaka umwe na nuthu ngicoka riu ngicoka gwitu tondu mam nake riu ni anjia guthinio ni mwiri biu athie thibitari athimwo akerwo ni pressure athie akerwo aca ni ulcers athie nyingi akerwo ngamara ni gas iramugia riu ngiona ndigũikara kunene nake ndimukuhakuhiririe na back in 2023 so 2022 riu niguo ndaumire Kajiado biu ngicoka mucii twi mucii ri ngianjia kwendia matunda
na buckets guthiururukia matunda na buckets tondu riu mawira guku gwitu ni hinya moneke no getha riu at least donaga ucio ni mwega tondu ni ndirauma rucini ngatiga ndateithia mama agathie thoko-ini agacoka riu akangora mucii ni ndimuteithirie uguo na gwakinya kindu August 2022 ri athuri a kanitha kuria ndathomaga makinjira atiriri acai handu wa gu struggle guku kunene rireke tugukithie course at least course ugutura urireire nginya we mune yani ona wanahika kana mahinda-ini mokuru-ini na mama kinjira ihi handu wa kuigirira athuri a kanitha burden ri uguthi kwa aunti yaku mwena-ini wa Nyeri Kiawara tondu adiraga na uniforms riu abundithie guthondeka uniform gutuma uniforms mafurana ki na nigetha riu ngicoka ri ngacoka riu njige wira wa uniform kuria gwitu no ndathie ri ndiagire na kanya karia ga kwiruta muno tondu ndikarire ihinda inene ngicoka riu ngicoka gwitu na ndacoka gwitu ndirikanaga it was December ngicoka tutiari in good terms na aunti yakwa tondu no ni hari kaundu ngikorwo ki expect ucoke ukore gatinathi uria ukugwetereire na kuu nikuo ndandikire nguritikana kwari kindu thaa 9 cia utuku nikuo ndandikire rwimbo ruru rwakwa ndirarutire ruru latest ruretwo Mathagu na riu niguo ndacokire riu ngicoka gwitu riu twi gwitu ri niguo riu mam eheirwo biu utigane na mam kweherwa aba utohutirie Mathagu ni rinagwo ati nagwo muthenya uria ni enda ciarirwo ngemi kiugo cia gukungwira moyo mwelu othe gutire utamenyire kiambiriria giakwa yendekere kiro giakwa no yawe uwi na rikorwo ni ndi Mathagu nie no kumbuka nyume thina iorete ruo na mathina na rikorwo ndahota gukinyira ithe witu tondu hari we ni hari thayu no turo mwega. Wow. Rwimbo ruru ri message ya rwimbo ruru ri ni maundu maria wona kuria kwa aunti ni karugano itendaga kwaria muno no njuge kuu nikuo ndarwandikire na ndarwandikire kindu thaa 9 cia utuku njagite toro na ngarira maitho nginya riu ngaigua maithori biu riu ni magire kuma ringi hau niho ndarwandikire. Uraina ta mukurino we mukurino aca ndiri mukurino no ndirairwo kanitha ya roho ya Sabbath twitaga Messianics. Uraina wega muno we na Nyarari no mweke collab na menya Nyarari ainite Ever Busy hitmaker ni wacoka riu ni wauma Nyeri kwa aunti woka wacoka riu kwi mam mwiri wambiriria kumugia mam riu ni agirwo ni mwiri biu na riu nigetha tondu riu ni ndaiguaga ndikwenda gucokerera matunda no ndanendia matunda mbere ndamenyaga either ni uthie wendie wage kwendia niguo ndarutire wira wa miako mjei ngiruta for 1 month ngihota nginya riu kurihira rwimbo deposit rwimbo ruru ndaina ngihota kururihira deposit ya 2,000 ngiaria na mundu gwitwo Karwa Jason akinjira hatire na thina icio ingi no ndihe okeo kahora riu iyo ni 2023 riu ndauma wira wa miako niguo ndonire wira o hau haitu wira wa mukawa riu ni ndiraruta mukawa na ndari na boss mwega muno ni aheaga rutha ngatwara mam clinic tugathi thibitari tugacoka uguo tondu riu mam murimu wake nduramenyeka arathi thibitari akerwo ihi ni pressure iguru nyingi akerwo aca akerwo nyingi ni gas ni ulcers riu ntwathiite mathibitari maingi uguo nginya Mama Lucy na finally kwi December ya 2023 niguo mama athire riu andu makiuga ihi
reke tumuoye makimutwara kuria mwena-ini wa Nyeri. Riu athie Nyeri niguo athondekagwo ni ndagitari wa kuu, agathie agacoka. No riu December niguo riu kwamenyekire murimu wake, tondu ambire agikoma thibitari akirwo hena thina wa higo. Gugituika riu ni anjanie na dialysis, na athie riu kuria uguo ri auma thibitari ri NHIF yake twamiandikithitie na guku mwena wa Mama Lucy, tondu riu ni kwataraga kuma mucii athie thibitari acoke, na riu tukimuruta Nyeri kimucokia mucii. Riu handu ndirahota kumurora ngathie wira ngamurora, oko ni muthenya wa clinic tugathie tugacoka. No kuri August this year twari nake nyumba, thutha wa guikara ihinda inene twathiaga clinic mwena wa Gitengera, tugathie Gitengera. No riu ni ndakoretwo ndahota gucaria thibitari hau uguo hakuhi na gwitu, tukimwonera handu turari hasi, tondu riu nona Gitengera ni expe. Alafu hindi yo kwari na ni hindi no kurari na maandamano. Riu handu wa guthiaga Gitengera, riu tugithia tukianjia guthiaga Rwai, handu turari ha ciringi 50 bob, guthie 50 gucoka 50. Na clinic ya mwisho ndamutwara because it was on Tuesday August yo riu wiki ya mbere athie agithie githimi ekirwo kia 5,000. Ndagitari niguo ndaiguire makiaria makiuga atiriri, uyo na thina wake ti higo, etagwo atia cancer ya thakame, but no ndoria ndagitari wega akinjira atiriri hapana mamako, kitu yenye shida yake ni akona effect ya damu yake ikona bacterials, nona no riu ndiatindaniriire tondu already ni nguiguite makiuga cancer yake ya thakame. Na ni mama ni athiaga ona tuigitengera agathie akang'ara thakame, agacaririo thakame, wathie kumurora gakora aimbite nda, aimbite uthio, tuoria thina tukerwo ihe thina wake ri, thina wake ni thakame. Riu on Tuesday riu tuma clinic tugicoka mucii, mandagitari makinjira oya namba yakwa in case of anything tuhurire thimu. Riu twetereire Friday nigetha riu ndimutware next clinic nigetha agekwo dialysis, but on Thursday it was date 8 kiroko ri twari ndarithie Naroko, tondu he muiretu murata wakwa wari na ruracio, na maruracio ma thiko ici ni turugamagirira. Murata wakwa akinjira we okira rucini rwa tene nigetha wiharirie tondu ndiraigua muthi kwahotha gukona maandamano uke. Ni ngiukira ngithingera mamu atiriri, mam ni ndenda guthie Naroko tondu ni oi kwina ruracio, ndenda guthie Naroko na gutiga ndakurugira curu ngwigire haha in case wenda kindu ri sister yakwa kegariu kana kau gaitu ge guku ni ge gukunengere. Mama kinjira uguthie atia undige itekumurire ndi wika. Nginyitwo ni undu ucio ngiuga handu wa guthie reke njikare. O njikarite ri ngigua ndanyitwo ni kiihoru itoi kuria kianyita, na ngiuma hau nja. Ndathie hau nja ngaigua rwimbo rwiho rwathinagia, na ndaregire nginya kurwandika tondu ndaiguaga rukinyirira rukinjira ati mwene hinya gikombe giki ni ndakinyuira, ndukanareke nganywira kingi. Na riu ngaiuragia riu rwimbo ruru ruranyuma naku na ni rwaki. Riu ona ndiarwandikire, ngithie ngicoka nyumba ngikoma hau giti-ini. Njikaikarite ngiukira ngithie ngihe mam curu. Ndamuhe curu ri oriri ndarikia he andu ndai na thiri wao, he andu ndakombete thiri ni undu wa macuguri ma ndawa, kuthii thibitari tondu twathiaga twice per week, na giuka riu kunandura mbeca ciao. Acio maigua uria condition ihana na maigua mam uriri no gubogotha arabogotha ri no guthie mathire mandiga hau giti-ini nyingi. Riu ngianjia kuigua riu biu ni hotekire ndina kieha itaramenya kuria kianyuma. Ndathie kwaria na mam ndamuhe curu no gutwara atua, agacoka agabogotha kiundu itanyitaga. Mara akanjita ritwa ria sister yakwa cio munini, agacoka akanjita Njoki. Riu njikaikarite nyingi ngihurirwo thimu ni mwanake turutaga nake wira,
Akĩnjũria Rosie mambo, ngĩmwĩra poa sana, mko aje? Ngĩmwĩra hata sijui tuko aje. Akĩnjũria mama ko aje? Ngĩmũrengera thimũ akigua rĩu nĩ kũrĩra ndĩrarĩra. Magĩkorwo moka rĩu nĩ around kĩndũ thaa 10 hau ũguo. Magĩũka na mũrata wake wĩ ngari, mandeithia kũruta mam nyũmba, tũmwĩkĩre ngari-inĩ tũmũtware thibitarĩ. No mam nĩ aregete, akauga aca ndarathiĩ thibitarĩ. O rĩrĩ tũnyitĩte mam tũmũtware thibitarĩ, hirie maita 3. Na rĩa kana ndaumũkanirie. Mami witũ akuire ndĩmũnyitĩte, ngĩgeria kũmwĩta, ndaretĩka. Rĩu nĩ hana ta mũndũ warũma rũrĩmĩ. Noguo nĩguo mami witũ akuire. Pole sana. Rĩu we nĩwe mũirĩtu. Mam nĩ yakua wĩ nake hau, mwĩna kana kanini. Ũgũcoka gũthiĩ atĩa? Mamu akwa nĩ ndageririe ngĩhũrĩra andũ thimũ, ngĩhũrĩra brother ya dadi ngĩmwĩra ĩhĩ dadi ũka. Alafu brother yakwa arutaga wĩra wa mĩako, nĩakoretwo rĩu uma rũcinĩ rĩu agathiĩ. Rĩu nĩ ndamũhũrĩire thimũ ngĩmwĩra ũka, ti kwega. Wamũiria rĩu akinyĩte andũ nĩ makorirwo moka, na gũgĩtuĩka rĩu brother ya dadi magĩtwĩra aca tũteithio nĩ andũ itũra tũtware mam mochari ĩrĩa ĩ hakuhĩ. Augĩte tũmũtware Gĩkũyũ, no andũ itũra makiuga aca tũtingĩhota kũruta mwĩrĩ gũkũ tũtware nginya Gĩkũyũ, na nona nĩ ũtukũ. Rĩu nĩ twateithirio nĩ andũ arĩa marĩ hau itũra, na tũgĩkĩra mam ngari-inĩ. Nĩ ndakoretwo ngĩgeria kũhũrĩra bishop wa kanitha ĩrĩa mama athomaga, no thimũ yake ndĩingagĩra. Nĩ ingagĩra no ndoyaga. Rĩu nĩguo ndagereire through mũrata wakwa, ngĩmwĩra ĩhĩ twathomaga nake kanitha, ĩhĩ maũndũ maikara na maikara. Akĩnjĩra nĩ sawa nĩngũgeria kũhũrĩra bishop, nĩngũgeria kũmwĩra. O rĩrĩ twakinya police station nĩgetha rĩu tũgakĩ-report tũheo marũa twĩtĩkĩrio gũthiĩ ngĩhũrĩra bishop rĩngĩ. Na oya thimũ nĩanjĩrire nĩaheo ndũmĩrĩri, no matingĩhota gũthika mami. Maugire matingĩhota kũnyitanĩra na ithuĩ, na okorwo nĩ mekũnyitanĩra nĩ ta arata, na ona arata matirona. Nĩkĩ? Tondũ aheire itũmi ũmũthĩ ũyũ na niĩ nĩ cimakagia. Tondũ wa mbere niĩ ndakoretwo ndathama kanitha, no igua twathiaga kanitha mwena wa Limuru. Rĩu niĩ ndakoretwo ndathama kanitha kuma Limuru, fee ĩno nĩ expert. Rĩu ngathamĩra kanitha wĩ Kayole Junction, kũu nĩkuo ndathomaga. Rĩu ona ũmũthĩ ũthomaga, na akĩnjĩra wa mbere mwana witũ nĩ tũmuohete njuĩrĩ. Agĩcoka akĩnjĩra mam nĩ aririe ũru, kwaria kũrĩa mam itoĩ kana nginya ũmũthĩ ũyũ, tondũ niĩ twatũra na mami kuma arware, na ndirĩ ndaigua akĩaria ũru. In fact andũ acio amendete biũ. Agĩcoka akĩnjĩra atĩ yanjĩrire atĩa, akĩnjĩra atĩ matũraga mahũragĩra mam athiĩ kanitha, no mam ndarathiaga, nĩ aregete. Na rĩu nĩguo ndarigirwo atĩrĩrĩ, niĩ mam tũraikarire nake almost 1.5 years, na mũtumia ũcio ndahotaga nginya kuma nja gate-inĩ nĩgetha athiĩ kũndũ. Either taumaga agĩthiĩ clinic kana agacoka. Nona nginya ndarehota, nĩ ndĩramũnyitĩrĩra, no nĩ gwatuĩka matikũmũthika, na mama atungatĩte nao for 24 years. Tondũ niĩ njiarĩirwo kũu nĩkuo ndaciarĩirwo na ngĩrererwo, no nĩ mauga matigũthika mam. Hĩndĩ ĩyo twĩ police station, ndĩrehũgũra ũguo ngarora ngona mam ngari-inĩ, nĩwe ũrĩa ona tũtimũkinyĩtie mocarĩ. Brother yakwa harĩa nake nĩ so confused, ndĩramenya gwĩka atĩa. Rĩu hau ũguo nĩguo rĩu njikarĩte ndaririkana ciugo iria nderwo, na nĩcio cianduraga makĩria gũkĩra kuona mam rĩu ndarĩ ho. Ndaiguaga nginya ta ingĩũkĩra thiĩ ndĩringithie ngari tũgĩkua ithuothe, tondũ rĩu ndarigagwo ngwĩra andũ atĩa. Nona na andũ a itũra nĩ moĩ mam gũtirĩ kanitha ĩngĩ anathiĩ. Manageria kũmũgĩra no akauga aca niĩ ndirathiĩ, niĩ thiaga Limuru.
na nigetha niĩ njũke gũthama kanitha rĩ kĩndũ na gĩatũmire thame mũno na tiga ti atĩ ona nĩ gũkorwo nĩ kũnene no nĩ ndarĩ na ciũria ndoragio nĩ andũ a itũra makanjũria tondũ mũthiaga Limuru rĩ andũ a Limuru meko nĩkĩ tũtamonaga nĩkĩ matoka rĩu he mũndũ ũmwe wandaragĩra kanja kuma hĩndĩ ya gũkua gwa baba wanyu rĩ tuonire o andũ erĩ tondũ rĩu nona tũikarĩte for 5 years tuonire o andũ erĩ mokire macakaya na ayuthi ganona aya angĩ rĩ twamonire hĩndĩ ya mathiko kamatagĩũkaga nginya kũmenya mũciĩ kamatokaga nginya kũrora mamu wanyu nona ndageria rĩu kũria mam tondũ mam ndendaga kwaria ũhoro ũcio akanjĩra aca we tiga nao rĩu ngĩkĩona handũ wa gũgĩthiaga gũkũ kũnene arabu niĩ ndabiraga biũ ta tũtiganĩirio nĩ andũ a kanitha rĩu ngĩona nĩ wega njarie handũ hakuhĩ ona ndĩrĩthiaga tondũ ona ingĩaninire mweri ndirĩ mũndũ wahũragĩra thimũ kũnjũria nĩkĩ ũtaroka rĩu ngĩkĩona kaba ngĩgĩthiĩ arabu ndabiraga ndĩ spiritually ndĩ down very down ona ndũrathiĩ kanitha rĩu nĩkĩo ndakoretwo ndacaria handũ ha gũthiaga handũ hakuhĩ ihinda rĩrĩ baba wanyu rĩ athiaga kanitha o ũcio kana athiaga kanitha different dadi niwe watũmire mama akahonoka tondũ niwe wamũtwarire no akinyire handũ agĩtigaga gũthiaga kanitha rĩu agĩtũtiga ithuĩ twathiaga dadi mam rĩu twathiaga ithuĩ na mam na brother ciakwa okay nĩ mwacakaya nĩ mwagĩthika mam mũtũrĩre ũkũhana atĩa kuona we nĩwe mũirĩtu wa mbere wĩna mwana mũnini ũtigĩirwo family members kũnyitanĩra atĩa kũmũteithia rĩu maũndũ macenjirie completely nĩ mĩeri 3 rĩu na ũgafeel ta nginya ũtarenda nawe kũ move on tondũ niĩ ngoragwo ndĩ mũndũ ũrĩa ũhingagĩrĩria nona rĩu hĩndĩ o yothe ya macaka ndageragia kwĩonania ũrĩa ndĩ very strong but deep down ndĩ very weak nona arabu ndarora kana rĩ ngageria kwĩhe hinya ũgakora sometimes nĩ ũragĩa na idea ĩrĩa ya niĩ no ndĩcurie ona niĩ njĩke atĩa nĩgetha rĩu ona ningĩ ngĩeherere ruo ngacoka ngaririkana twĩna kana kanini but so far ndingĩ complain tondũ kanitha ĩrĩa ndathire arĩa matwamũkĩrire rĩ nĩ harĩ pastor wĩikaraga hau ũguo hakuhĩ na tondũ nĩo mathikire mam nĩmeranĩire nĩmegũtũteithia na nĩmaugire nĩmegũcoka maugĩte magacoka date 10 mweri wa 10 nĩmacokire na kana gaitũ gakĩoywo gagĩtwarwo in a good school rĩu maũndũ ma cukuru tondũ nĩmo maheaga stress mũno rĩ mwana witũ nĩoirwo na in a good school nĩ arathoma rĩu maũndũ maya mangĩ no gũkĩta nĩ ũndũ wa either mwĩhumbĩre kũrĩa ũguo mwĩroreri nĩ ũrakĩigua rũgano rũu ũgekora wĩ mũirĩtu mũnini ũgacoka ũgatuĩka we nĩwe mũciari nĩ watigĩrwo mwana ũrorage ũmenye kĩrĩa akũrĩa kĩrĩa akwĩhumba na rũu nĩruo rũgano rũrĩa tugire mũthenya wa ũmũthĩ tũkũrehe nĩgetha mũndũ wĩ hau ta rĩngĩ ũraigua ta ũgũkua ngoro at least ũkorwo na hinya kana wehe hinya ũmenye mũtũrĩre nĩ ũkoragwo na maũgarũrũku maingĩ na twinkle of an eye mũtũrĩre ũkagarũrũka rĩu thaa ici ũrutaga wĩra ũrĩkũ thaa ici ndutaga wĩra wa mũkawa na ndĩ hakuhĩ kũhinga tondũ hatirĩ yani ũkoraga most of the time hoyaga brother yakwa mbia cia kũndeithia kũrĩha rent kana gas tũndiraga na gas kũruga na ũgakora rĩu na yani ndũrangain anything from January ndirona ngĩcoka at least gethe ũndũ ũngĩ gũkũ gwa Castro Media nĩ gũkoragwo na tarĩngĩ andũ gũkũ nĩ tũnyitanagĩrĩra by the way mũndũ no akorwo hau tarĩngĩ ena handũ araigua mũndũ ũrabatara mũndũ wa wĩra kana mũndũ ena wĩra hau angĩenda gũkũhe nĩ wĩra ũrĩkũ ũtangĩruta
ni gutire wira itangiruta no wa kirabu no maya mangi mothe gutire wira itangiruta. Na gwiciria ni gwikira namba yaku haha nigetha mundu angenda kwaranithia nawe oe namba yo hau no ni ukumahe namba ta mahe namba tugethi na mbere. Namba yako ya thimu ni 0790 328617. Chokera 0790 328617. Haya angikorwo wi hau taringi wi na wira ungenda kuhe my sister haha no uhure namba yo na haha screen-ini yaku nigetha ukorwo wina uhuthu wa kuoya namba yo umuhurire nigetha tukorwo tugithi na mbere. We muturire ni uthiaga uguo karituha reke tucoke uini-ini. So far wina nyimbo cigana? Nyimbo iria cia YouTube ndina nyimbo 7 nicio hotete gukorwo ngiruta na ngekira YouTube. Ithathatu ndainire ngina yari album ya iria ya ni kuina nguina na ndateithirio ni andu aitu ni manyitiriire na njira nene ngika kaharambi karata na andu a mucii na ngihota guciruta. Riu rungi rwa 7 ngiheo offer ni producer uria wandutire mundu witagwo Jose na Ngai aturia murathimite wa Sefix akihe rwimbo ruu na ruu rungi ni rwa mathagu ruria ndirarutire thutha wa gikuo kia mama. YouTube yaku yetagwo atia? Ni njitagwo Rose K Njoroge. Waingira YouTube ugu search Rose o space wandike K ucoke o space wandike Njoroge. Rose K Njoroge. Ni gwikira link haha comment section nigetha tukorwo tugithi nginya kuria mwena wa YouTube tukorwo tukimu support kana tugi support wini wake na gwiciria Rose tukurikiriria hau. No korirwo wina undu wa muico taringi ka undu ugwiciragia ni ngukuria na ndina kuria tukirikiriria ugicoke waririe mafans a Castro Media Gikuyu Flavor na nginya Kishu wa Muthoni tukirikiriria. Ni undu ri ngenda kuga ni njuge ati ona hindi ria maundu mekurituha mundu ndakanetikire gukua ngoro tondu ni kuri Ngai wa ihinda ringi. Tondu nie ni nguririkana hindi ria dadi witu apacire ri ni ndariraga muno na kwiyuria ciuria nyingi no ni ndaiguire ndaririo na mugambo ukinjuria atiriri ni uroi muturire uria baba wanyu araturaga na ni ui muturire uria auma naguo atanakua no ndui maundu maria mangioka guku mbere. Na hau niho ndiguire kwihe hinya tondu ndageragia ku imagine guteseka kuria ndona atesekete ri toko angiateseka makiria angiongererwo matuku. Riu njuge ndukanetikire gukua ngoro bata no kwiyumia na kumenya rucio rwaku ni rwega gukira umuthi. Wow. Thank you very much. Mwiroreri angikorwo werorera video ino nginya hau tukinyite na nduri ra subscribe nie nguhoyaga na giteo uga subscribe na ukahihinya notification bell nigetha tuki-upload video ta ino na iria na ingi nyingi ugakorwo wi wa mbere na kwerorera nie ngetwo Timo Castro nginya ihinda riu ringi. Bye bye, tunawapenda sana.